na ihenya ndoramira ndaigua njekera rai ndenda kuiguika nĩngũhũrana na mũini tondũ we ndũrĩ mũhonoki nĩ wanjire mwana abotige ndoka kũrehe thĩna ma nĩ ũkũnyona mũndũ wĩtwa wa Jeni wakĩrumba twĩ live rĩu ũkone kama ni baya ũyũ okorwo arakwenda kũhikia ndoka kũhikithanio ũhiki ũcio ndagĩka ĩno okorwo kwĩna ũhiki ũrahikithanio ndoka kũhikithania oro rĩu mũhonoke kana ndĩmũingate gũkũ hapana mũhonoke wa Jeni nona ũrĩa ũhonokete ũyũ okorwo mũtirahonoka ũmũthĩ gũkũ ndikana mũigũ mũhonoke mũthikĩrĩrie njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ngoragwo nawe kameme-inĩ Sunday rũcinĩ no ũyũ mũirĩtu nĩ atũkohetie ũyũ mũirĩtu egũtũkohia mena mũndũ ũgwĩtwo wa Jeni ũmwĩtaũ Waithaka rĩu atĩ baba baba ũragweta baba nĩ mũhonoke kana mũcenjie ma seriously oya ndagĩka ĩno no mũtingĩciria no njoke ithaa rĩrĩ nyambĩrĩirie kũmũthikĩrĩria gatene oima nako niĩ njũkaga ũguo njĩtagwo Beyond Boundaries ndoka kuga ũndũ ũmwe Monday kwĩna National Thanksgiving gũcokeria Ngai ngatho tũgakorwo kũrĩa KICC na nĩguo mũthenya wa birthday yakwa koguo ndĩna Ngai birthday yaku to mũhaka birthday mũkũngũĩre birthday tiganai nacio mwacikorwo hau Monday twarĩkia Thanksgiving nĩ ũhikire reception tondũ rĩu ũhiki ndagĩka nĩno mũnjĩre atĩrĩrĩ ngoretwo ngĩmuona mũgĩtrend mwĩna mũndũ ũyũ nĩ atĩa mũrenda andũ maramũcambia mũranyitanaga nĩkĩ moko-inĩ mbere yanyu athire akũringĩka ndona nĩ ahingĩte maitho enda akũringĩka ngĩmũnyitĩrĩra what is happening what has been happening enda akũringĩka ndoka na kanitha ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgiria mũthenya ũmũthĩ niĩ ndungata ya Ngai Lucy wa Ngũnjiri nyitithanie wa Kĩrumba Baby Tops na Waithaka guoko Kĩnanda nĩ akuoya guoko bana na Waithaka wa Jeni either mũtwĩre kana nĩ kwenda na mũrenda na wĩra ũrĩkũ ũyũ ruta na bagara twĩka bagara hanĩrĩirie hau rĩ athire kũgwa ngĩmũnyitĩrĩra ai kaĩ nĩ akĩnyitagĩrĩrwo angĩgũu nĩ kene nĩ ũngĩũka kũria ũyũ nĩ mwana wakwa na ndũraga ndĩmwĩraga ndakanetĩkĩre gũthekio nĩ mũndũ we ũcokete kũmũthekia hĩtiga kũnjĩra we nĩ kũgwa ndĩragwa kũringĩka araringĩkaga niĩ ndakũnyitĩrĩra nĩwe warĩ ho nĩ Karangũ akoretwo athi kĩrori-inĩ kuoya microphone alafu Karangũ nona nĩ mũkũrino atĩ Karangũ tondũ nĩ mũkũrino ndangĩkũnyita nĩaigaga nĩ ngũgwo na kĩremba rĩu wakĩrumba ndeto nĩno ndagĩka ĩno ndĩrenda mũhere kana hikithanio ikina ndoka na kanitha athuri a kanitha ingĩrai reke tũhere mehia nĩ ũmũthĩ athuri a kanitha atĩ Monday nĩ birthday reke tũhere Monday nĩko tũrathiĩ happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear William happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear William happy birthday to you we love you so much happy birthday dear baby Tops happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear baby Tops happy birthday to you happy birthday to you ukira woyage kitiga korera we love you guys happy birthday to you happy birthday dear baby Tops happy birthday to you birthday to you happy birthday happy birthday dear baby Tops happy
Muireti witũ eharĩrĩirie gũ celebrate birthday mũthenya wa Monday. No nĩ ũndũ nĩ tũmwendete na nĩ tũkenagia twamũcorera. Waithaka wa Jeni. Ũgũthiaga maji. Ũyũ-rĩ eciragia nĩwe ũĩ gũ surprise andũ. Rĩu aya othe moimire kũ? Ũkĩrĩraga akoigũrĩra makĩria. Warũkĩra nji ũcio, mheshimiwa ũcio. The entire family. Atĩ metereirie ũhikithanio. Na tuko wima. Yenda nĩ tũkinyĩte handũ ngona ta ngwĩtĩkĩra. Wĩtĩkĩre kũmũhikia? Tuko wima? Kapi hata rĩu uko? Nona ngũkĩte ihenya-i. Wĩiguĩte kwĩ andũ honekana kanya ka MC na nĩ Januari. Woiki rĩu. Ũhikie mũndũ. Ũtuĩke MC woiki. Njuge arĩa megũkĩte na mbathi ya kũrĩa Nyandarua. Wow, happy birthday to the cup. Happy birthday. We love you. Oh yes. Ithuothe twĩ gũkũ. Athi kinya andũ kũrĩa thĩ no mona? Kinya Kĩnyita. Arata naya nĩ rĩrĩ. Nĩ ti mũndũ mwega. Mũndũ mũrua. Kinya Ocio nĩ atĩ tũthi tũkarĩa kamaji twĩkĩrwo avocado. Ndũkũmenya mĩbango. Mũndũ waku nĩ mwĩhĩre tondũ nĩ ekũĩ ndeto icio ciothe. Kuma rĩrĩa mokire ũraharũrũka harĩa thĩ tũkamaka ũkwaga kũnyona. Rĩu mũthikĩrĩria wa Kameme mũirĩtu nĩ tũmwendete mũno, nĩ atutĩte wĩra mwega mũno na mũno marketing ya kambuni ĩno. She has done heavy marketing for FM na rĩu twarũrũngana ithuothe na mahũa na matunda na getha tũke tũmũkũngũĩre tondũ aciarirwo mũthenya wa Monday. Na Monday kwĩna National Thanksgiving Day tũrarũrũngana kũrĩa KICC bũrũri tondũ tũrakwo hĩndĩ gũtarakiuraga githĩ tiguo na eroira na kinya January no eroira. Koguo mũthenya wothe kuma 2 nĩ gũcokia ngatho tũiga ndagathiĩ birthday mũthenya wa Monday tondũ Monday nĩ mũthenya wa mahoya. Birthday itũ nĩ ũmũthĩ. Rekei tũhoe mahoya ma mathaa merĩ. Waithaka Jeni. Waithaka Jeni. Nikio nĩ wĩtĩkĩtie mahoya makwa. We nĩ mũhiki ũkwendaga ndũrĩrwo. Nĩ gwĩtĩkĩra. Nĩ gwĩtĩkĩra. Tũhoei na chorus kamwe ũguo kũhũraga githĩ tiguo. Niĩ tũkũwĩre rĩngĩ ũguo. Tukuhoya ndagika 2 ni enough. Aren't we happy? Oh yes we are. Ito timwendete. Korwo he kindu tungigwethera tukurehere, would give you the whole world. You deserve the very best. Niĩ nyumĩte mũcemanio wa hunjia na gũkũ Huruma and I'm right here. Nĩtũkwendete. Thank you nĩ gũtwenda. Thank you nĩ kwenda this organization. Thank you kwĩtũkĩra kavagara na marĩa mangĩ mothe. Thank you for everything. The Lord bless you. Ithaka Jeni rĩu tũthiĩ beyond boundaries. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra ũcia ngoro yakwa nĩcikiaga. Waunirie ngoro yakwa na ũnjega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ Karama,
Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũrageria itho makũmenye ciarwa ciao ciothe nacio citathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩru. Nĩtwagũkumia we Ngai mũnene mũno nĩ tondũ wĩ mũtũrũĩrĩri nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũratũrehire mwaka mwerũ ithuothe twoiga amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtuga twoiga nĩ wega nĩ tha ciaku Mwathani twoiga nĩ wega na rĩu nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa our sister our daughter my daughter mũrata witũ Mwathani mũtangathi Njorua our loved ones baby top Mũthoni wa Kĩrumba kũmũhe mwaka ũngĩ birthday ĩno yake Mwathani ithuothe twarũrũngana gũkwĩra nĩ wega nĩ ũmũrũĩrĩire na rĩu nĩ twakũrathima wega wa Ngai ũkumage thutha Mũthoni ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro waku Jehova mwaka ũyũ na mĩaka ĩroka aroku establish beyond your imagination akũgitagĩre na akũrũagĩre na igũrũ rĩa mothe ũromũmenya at a personal level na ũgarũrwo mũtũrĩre waku ũtũre kwa Ngai na ciotha ciake igũrũ rĩaku nĩ twakũrathima tũrĩ arata nĩ twakũrathima as a family as the organization Kameme ithuothe tũkire tũiga ũrorathimwo wega wa Ngai ũkũigane together with your son it shall be well with you na inyuothe mũkĩte nĩ ũndũ wa wendo matongoretio nĩ mũtangathi hamwe nake hamwe na Kinya wa Ithaka wa Jane all of you Ngai amũrathime mũtugage amũikaragie na Ngai arathime Kameme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Again we say happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Rĩu hiki wa Ithaka rĩu atĩa nĩ warĩkania na ũhoro wa kũgũagĩrwo nĩ mũirĩtu wene twakĩhoya hau ho hiki nĩ tweheria nĩ tondũ hatiuma na gĩcũhĩ mũkĩte wega ũkwendaga ũinũke nake honeymoon mũke gwakwa. We love you all. Thank you so much the management. Thank you nĩ gũtũhe this opportunity to celebrate one of us nĩ twakena.